wathi ballot-inĩ rĩ wathi wĩ wika ndukendie bũrũri ndukendie future ciana ciaku ona ngoro-inĩ yaku kũrĩa gathũrũ mũndũ ka ngoro nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ onokorwo nĩ matano rĩ ti mũndũ mwega nĩ thata ya bũrũri na nĩ gĩtoi ti mũndũ mwega ngoro-inĩ yaku nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũguo na ngoro-inĩ yaku no gũkoragwo na mũndũ ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ ũyũ onokorwo ndahetwo na ciringi ũyũ nĩ mũtongoria niĩ no ngwĩre mũyuthi wĩ hau waneo matano ndũrĩ na ũndũ ũngĩ no nginya oya ũrĩe no wathiĩ ballot-inĩ thura mũndũ ũramenya biũ kũna mũndũ ũyũ nĩ gĩtungati no ndũgathiĩ kwendia rũrĩrĩ gũcagũra mũndũ ũcio wakũne matano tondũ ballot-inĩ wĩ wika ndakamenya ndwamũthurie kana wamũthurie ũndũ ũcio ũngĩ waheo 2,000 ũthiĩ ũgabange mbara handũ angĩkorwo wĩna thĩna biũ no nginya woe 2,000 oya 2,000 thiĩ ũgũre mwana waku mũtu icio no mbia cia igoti rĩaku gĩtoi kĩu kĩrakũnengera no mbia ciaku cia igoti gĩtoi kĩu kĩrakũnengera oya 2,000 thiĩ ũgũre ciana ciaku mũtu no kũu watũmwo ũkarũe mbara ndũgathiĩ kũrũa ndarĩ kũndũ angĩgũtwara ndukoe cuma ũthiĩ ũkahũre mũteti fulani tondũ waheo 2,000 ndũgathiĩ kũrũa we oya mbia ũcoke Obadang nĩ kũrai Obadang nĩ kũra we oya 2,000 ũcoke Obadang ndarĩ kũndũ angĩgũtwara ndangĩgũthitanga no ũguo gũtũma ũgeke ndũgeke tondũ wa rĩrĩ mũteti ũroka gũkũne mbia icio nĩ ciaku nĩ cia mamu wanyu nĩ cia mũtumia waku iria ciothe mũrĩhaga igoti nĩcio icio acokanĩirie kũrĩa Kaiya aroka gũkũrehera ũguo akũne 10,000 hamuna deni nĩ igoti rĩaku rĩragũcokeria chukua Badang na tukibadang Baigua mũkabadang andũ makabadang moya mbeca kau nĩ kerũ no rĩtũririkanagia mũthenya ũngĩ in fact ora kau nĩ twagĩrĩirwo tũkaririkanagia kau ka kũthurana na ũhoro na nĩ ndĩronire nginya atumia rĩu nĩ mohĩgĩte maraugire atĩ nginya macuka maya na mũtũ marehagĩrwo matirenda rĩu atumia nĩ mohĩgĩte mũno na hau ha kũmomorera andũ onokorwo no kũmomorera andũ tafadhali maheage notice ũgagĩcĩbua na okorwo no tũindo koguo thirikari maũndũ macio mothe tũgakĩhoka maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria haha nĩ njũĩ onao nĩ monaga koguo tũgakĩhoka nĩ magũgĩkorwo makĩmarora na ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mũno tondũ ndereti ĩno tũgire ona tũngĩkĩaria mĩaka 10 kana 9 tũkĩrĩkia nĩkĩo tũkaga matĩna rĩu chuma moto ndĩrakĩenda mheshimiwa aririkania andũ kaũndũ kangĩ amaririkania hau rĩ tũtambũre TV ici warĩkia gũcitambũra mũgĩe ũhoro tũrĩkĩtie mothe makũrikania nĩ mheshimiwa Keri no kũmaririkania nĩguo arĩria andũ akũrĩa araria ũyũ aroneka atĩ weke kũgwa mwena wothe Gachagua kũgwa atĩrĩ kuo atĩ ũrĩa wothe Gachagua mwena rĩu nake atuĩkĩte rĩu arĩria tũtingĩka mwena ũrĩa tũrerwo nĩ mũndũ tũgwe nĩ twendaga tũkarora atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩrio nĩ Wanjikũ nĩ ũrĩkũ na ithuĩ twĩna interest citũ na no mũhaka ona tũkĩaria haha media-inĩ no mũhaka tũmwĩre na wĩra witũ nĩ kũmwĩra onake tondũ mwakiuga nĩ eroragĩra show ĩno na ngwĩhoka nĩ eroragĩra angĩkorwo nĩ eroragĩra rĩ nĩ agĩrĩire akorwo akĩmenya atĩ he maũndũ mangĩ atagĩrĩire gwĩka maũndũ Wanjikũ areganĩte namo noguo tũngĩmũteithia koguo ũhoro ũcio wa kũrĩha thirĩ niĩ hakwa no ndĩmwĩre ũhoro ũcio nĩ atigane naguo tondũ nĩ akĩigua Wanjikũ ndarenda na Gachagua nĩ mũndũ mwega mũno nĩ athikagĩrĩria andũ mũno nĩ athikagĩrĩria Wanjikũ na njĩra nene mũno ndũkaigua akĩgweta ũhoro ũcio rĩngĩ okorwo nĩ aratwĩrorera show-inĩ ĩno nĩguo tũrĩkie maririkanie ũrĩa mũngĩ kana tũugire maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra haha kwanza mũno ũndũ ũrĩa tũrenda mũkaririkana mũno ambunge aya othe muonire matuĩka kwendia Wanjikũ inyuothe nĩ mũmoĩ mũtigametĩkĩrie ona moka na mĩtu hĩndĩ ĩno ya thigũkũ mũtikametĩkĩrie mamwarĩrie okorwo nĩ maremirwo gwĩka maũndũ marĩa mamwĩrĩte nĩ magwĩka kũrĩa bunge rĩ matigoke kwaria kũrĩa icagi-inĩ okorwo nĩ marenda kũmwarĩrĩria nĩ mathiĩ bunge marĩrĩrie kũu na tũmere ũũ ona twakinya 2027 okorwo IEBC ndĩgũkorwo ĩbometwo tũkamaruta itĩ-inĩ ona twakinya 2027 mũtikana macokia itĩ-inĩ icio kwarĩkia kũgĩa na ithurano njerũ na tũgĩe na atongoria erũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkametĩkĩria matũhoe mũsamaha na nĩ tũgecirĩria kana nĩ tũkũmohera tondũ nĩo matũigĩte thĩna-inĩ ũyũ mũrona twĩ naguo nĩo matũmĩte ũthĩnĩke ũguo ũrona ũgĩthĩnĩka nĩo matũmĩte fertilizer wareheirwo ya mahiga fertilizer ina mai ma bunda nĩo matũmĩte ũreherwo ona mathĩna maya mothe ũrona mwĩna mo thaa ici makwambatĩrio magoti no matũmĩte gũkorwo kwĩna ũndũ ũcio koguo kaũndũ kau nĩ ngwĩra Wanjikũ ndakariganĩrwo koguo na ũndũ ũrĩa ngwenda kũrĩkĩrĩria naguo biũ nĩ ũhoro ũcio wa mbeũ njĩthĩ niĩ nĩ njaragia na mbeũ njĩthĩ mũno kũrĩa icagi-inĩ nĩkĩo rĩu tũgĩtwo matunda mazuri nĩ tũgeragia install good values to the young people nĩ tũkoragwo tũkĩmarĩria na tũkĩmethera kaũndũ ma gwĩka rĩu ona nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa nao mbũri mwaka mwerũ
tugakorwo tukirianira nao mburi anake aingi muno kwanza muno agicigo kiria kia Rari na ona mundu ungienda gutuhe mburi no atuhe anake ni mariaga mburi wega biu na ni hindi yo turamariria anake thina uria menaguo munene muno ni wira wira niguo ukoragwo wi thina wa uria munene muno na nikio ukoraga ringi maundu maya ma njohi magituika magutugirio muno guku Mount Kenya tondu he atongoria mena wiru wa kuona tuingi witu magetha njira ya gutunina na ungienda kunina nyumba utinagia gitugi kia nyumba iyo na nikio wonaga ikirehwo njohi niguo anake aingi morire njohi-ini icio no ni tugikoragwo tukimariria na angi magacenjia na tukamonia njira mangithondeka mbeca na mangigia na mawira tukamonia wira wa guthondeka nathari ta icio cia matunda na ungithi kuria bara-ini ni ngwira mundu wothe mu Kenya ungithi bara-ini ukore andu marendia matunda kana miti mikaga sure no ama promote ugathio nayo wakihanda muti na mwaka mweru mukihande miti muno ya matunda platform ciaku na maundu macio mothe ugo mugienda kunyona na kunjariria njitagwo Kerry Kenneth platform-ini ciakwa ciothe Facebook, YouTube, TikTok koguothe nginya kundu gugwitwo YouTube na X na mundu ngienda kunginyira na namba ya thimu ni 0795 197146. Thank you very much. Kijana Msafi na dakika imwe. Platforms ciakwa ciothe ni Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi. That is Facebook, TikTok, YouTube na kuria X. Namba ya thimu ni 0706 227 959. Aho kambere umicokera ringi hena andu mahuragira kunegenia akijira ndi tu Ona majokeragia thaa kenda cio tukona ni meyo utia namba icia ecimiwa ni tondu andu acio makoretwo magitia namba namba ni 0706 227 959. Mutikahure chuma ringi na mutikahure DPP ringi na Facebook ni Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi. That is Facebook, TikTok and YouTube and X. Ritwani rimwe kundu guothe koguo ngwiciria bara ni kunyihanyiha na namba icio no cio mungirura nacio thiguku kati cia M-Pesa no cia M-Pesa na ni mugwicokera ringi rimwe twana twi musimu wa thiguku na mwai twathigia by the kuinya tugire thiguku namba yaku ni 0795 197146. maitware ha mariku Kenneth Kiarie Ndungu. Kenneth Kiarie Ndungu mugurira ithiguku namba ni 0706 227 959. Ndonete DPP ya kijuria ritari twaririku no andu amajuritie maundu macio ni njui ni Isaac irutaga Isaac Mungai kana Isaac Ndungu Mungai. Isaac Ndungu Mungai tugurira heshimu itu thiguku na ona ithuĩ no tukire kanua no tukire thiguku Gua cia thiguku tiguthii na mbere mwiroreri no gucokeria ngatho ni gwerora nginya haha uguo na ko werora nginya haha na subscribe ite no ngwihe na gitio muno usubscribe na nyambe thome comments ya previous video tunini tu nyambe njuge mundu ta Peter Njugu na thengio muno Joyce Kariuki kana Joyce Anthony thengio muno Dan Njuguna hena mundu turagikora mwena wa Marsabit etagwo David Njeru ani githinji mundu ikanita Mr 50 plus Kihoro ucio no akuria thika makongeni murata wakwa muno Bernard Kariuki mundu ikanita Joakim Gatehi Ruth Kimani David Kahura ucio ni commenta muno na supporter witu muno kwa kuria muno wa US Judith Wambui David Kahura na commentete maita no kiria yothe Lydia Muriuki Tabitash Wambui Joyce Anthony ucio kwaja daga comment ucio Munafi Rose Jambi raiga na hau ha Munafi yo maka gutuhingisa Patrick Kariuki wa Cabson na ndo aingĩ ng'atandu ta Wilson Florence Kimondo mundu wikaine ta Carolina ucio ni Jerry Kirema kuma kuria US na andu acio othe ngamucokeria ngatho handu-ini ha mundu ukiukene ta Mombis TV Janet TV DJ Sony M Kuroria TV Murori TV Chuma Moto TV Kikuyu Star TV Janet TV Giikaro na Wambui ngani ngatho muno na muthi na mbere na gutirorera nginya hindi ingi ngai amurathime muno ni na riri ngurikiria hau na rie na maundu mangĩ